Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gucagura muthegi wa ruriri. Ni muthenya ũngĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarĩra wendete ya mathaga maitu tukimurika andu aria maretungumania ti undu wao no ni undu wa kwagĩrithia miturire kana meikarire ya aria angi. Muthenya wa ũmũthĩ tucerete nginya mwena wa Ruiru kanitha-ini wa Father's House Family Church kuria turacemania na Pastor Victor Mwangi atutariria maingi mamwigie uria ambĩrĩirie kanitha na ningi murugamo wake wa maundu matiganite ma kanitha na witikio wa gikristo undu umwe na maundu maria marathie na mbere thirikari-ini megemaine na witikia. Karibu sana kwa Kameme TV. Thank you so much. Na tukiambĩrĩria hii no twende kwamba kumenya Pastor Victor Mwangi no kureire ku aciari ake maria. Ndaciarĩirwo Murang'a hakuhĩ Kahuhia na ngĩmuvira Nairobi. Riu ngĩikara Nairobi muno nikuo twaikaraga na my dad. My parents were not Christians that I know of. Kana ona akorwo mari Christians matia practiceaga. Koguo ndagĩkũrĩire gũkũ Eastlands na ndathomeire Ũbaba Maringo nikuo ndatũraga. Koguo I come from a long way. Yes. So na aciari aku matiarĩ that committed Christian. No, they were not. Wathire atia hihi? Rĩu ona ndingĩmenya tondũ rĩu ngĩũka gũciarwo hihi my father was not always available. Nĩ athuri rĩu arĩa tene magĩikaraga rĩu okorwo nĩ mũtumia gĩcagi nake mũthuri aragetha mbeca Nairobi. Rĩu koguo na kuonana ona wenyewe mationanaga. Rĩu koguo that's how I live. Rĩu ona niĩ na kuonana na mom rĩu kaingĩ no nyinũkire. Nĩ ndathomeire gĩcagi hanini kuma maybe standard 1 to standard 3 no rĩu ngĩcoka ngiuma mwena wa na gĩcagi ngĩthiĩ Nairobi. Warĩkia mathomo hihi watuĩkire kĩ? Wĩra waku warĩ ũrĩkũ wa mbere? Wĩra wakwa warĩ musician. I was probably the first professional musician to be saved kana to come to know maundu ma ũhonokio. Otherwise ndakinyire handũ my cousin umwe agĩtuĩka mũ Christian. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ na idea ya anything like that. Rĩu atuĩka Christian agĩthiĩ kanitha akĩbatithio agĩtwo rĩtwa rĩa Francis ngĩigua rĩ rĩega mũno. Ngĩona kĩũndũ kĩu gĩ kĩega mũno. Ngiuga no nyende kũbatithio. Rĩu agĩkĩambĩrĩria kũndwara kanitha na ngĩbatithio na ngĩheo what we called Kipaimara confirmation. That's how rĩu rĩtwa rĩa Victor rĩokire. Original name ya baptism yakwa ni Francis. Victor is just a confirmation name. Ndoire itakumenya Francis really what it meant. No thutha mutheri nĩguo ndacokire kuigua about a good scholar wetagwo Francis of Assisi, a saint of God. Francis of Assisi rĩu ngĩigua njitanĩtio nake rĩ that was interesting to me, so ngĩgĩtanio nake. No habatithio na no igĩrĩrwo moko. Rĩu na no raina. Na no ndĩraina. Nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩina mũno makĩria ya ũhoro wa ndini. Rĩu okorwo nĩ kanitha ndathiaga Easter kana thigũkũ rĩrĩa kwĩna ũndũ. Rĩrĩa kwĩna kĩũndũ okorwo gũtirĩ na ũndũ kũu ndironeka. Rĩu ngĩgĩikara ũguo kinya kĩndũ 1973 gũgĩũka ageni akuma Mũrĩmo mahunjagia Kamũkũnji. Rĩu ngĩhappen kũ-invite ngĩtwo Kamũkũnji. Ũkaine? Aca o gũthiĩ tu mũcemanio. Ngĩgĩthikĩrĩria ũrĩa marahunjia ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio no ngĩona kaũndũ nderirĩirie mũno. Ona gũtuĩka nĩ ngoragwo na night club na nĩ tũkenaga mũno rĩ aya mena gĩkeno kĩa difference. Ngĩona andũ aya mena kaũndũ itarĩ. Koguo nĩ gwagĩkinyire kĩhinda ngĩtwo mũcemanio wa ngwatanĩro cia mũciĩ. At that time rĩu ndaigua kĩhunjio kĩu ngiuga reke ona ningĩ ngĩamũkĩre Jesũ ũcio ĩ ngenage tarĩa. Ngenage tarĩa angĩ. Tũhutĩrie rũmwe rwa nyĩmbo iria wainĩte hihi hĩndĩ ĩyo. Kaingĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ nyĩmbo cia Lingala gũkobia Franco andũ ta acio okorwo nĩ ta rock and roll nĩ twakĩinaga nyĩmbo cia rock and roll cia Elvis Presley, Beatles, Michael Jackson. Ndarĩ guitarist. How was life with mwanake? It was exciting for me, although
life ya night club is very different. Life ya night club, it looks like they koragwo glamorous kurigana na uria andu marakuona, no kurigana na uria wi thiini weri ni wa emptiness, ukaigua he handu taiganire, he handu hatakinyanite view. Mundu ndaikaraga hindi ciothe akiambarario ni andu aria angi. Ni kuri kinya kahinda uingire rumu yaku uthiurire waku ukome wicokere wicokere kahinda kau uguo niguo mundu akoragwo empty. Riu andu aria ahunjia ndamathikagiria ngigwa makiuga ati Ngai ni aheanaga fulfillment, no korwo kuri kindu ndendaga ni fulfillment iyo gukinyanira gukinyanira nikio ndahonokire. God, we said, doesn't want you to live in miracles. He wants you to live under the blessing. wathire ati ugituika riu no tuika muhunjia na riu ni ukwambia kanitha? Ona ndiendaga uhoro wa uhunjia na ndingiendire kuigua. Ndahonoka ni ndatigire music. He kirabu gietagwo Flamingo Club kiari Koinange. Nĩ ithuĩ twambĩrĩirie night club ĩyo yetagwo Arcadia Night Club, na irabu ingĩ kinya Starlight Night Club nĩ matukũ ma tene. Rĩu ndahonoka ngĩtigana na maũndũ macio, ngĩrũmĩrĩra kanitha na maũndũ mabundithio ma ũngai. No nĩ ndakĩrĩ gĩkundi-inĩ gĩa praise and worship kanitha-inĩ, nĩ ndakĩhũragĩra kanitha itũ ngita na maundu ta macio, na tuga travel muno, tugathie Marari, Mombasa, Nyeri, Githumo, everywhere. Twathiĩte nginya Kampala kuina at kiria Makerere University. Nĩ ndacokire ku realize ati andu nĩ gifted, no mekaga ũguo makagarũra gift icio ithenya rĩa kuhũthĩra no rio mahete gift iyo ri makamĩhũthĩra ũru uria gutagĩrĩire. Rĩu nani knowledge yakwa ya music ri, I was initially probably intended kuhuthira na kugocithia Ngai, no ngimitwara ku night club. Riu koguo ndahonoka ngicokia riu uhoro wa kigoco kuria kiagirire. Riu ndio reiniro-ini ri ni ndagwatanire na ndungata imwe ya Ngai, ona no ndimugwete ritwa hihi etagwo the late apostles Evans Murima, tukiambiriria kanitha gwitwo Gospel Outreach, na ni twathiagire muno nake kinya riu kindu 1980 uguo tugioka tugitigana nake. Riu ona ndiaigua ndina bata muno na kihunjio, no ni ndendaga opportunity muno, ngiona mweke wa guthie murimo United States 1980 ngigithie United States. Riu ngigikara kuu ngiambiriria kuruta wira na Kenya Consulate, ngiruta kuu miaka 8 while still going to school. Hindi yo kihinda-ini kiu ndiahunjagia muno. Acha Kid 1988 ndaumire Kenya Consulate ngiambiriria biashara yakwa murimo. My wife and I and my family twaikarire kuu kindu more than 20 years. Gwikinya handu riu tukiuma California tondu nikuo twaturaga, tukiuma tugitwa tuthie Oklahoma, kundu gwetagwo Tulsa, Oklahoma. Riu Tulsa, Oklahoma tugithie Bible College yari hau. Murieri turieri kwiruta tu o gutuika good Christians. Ni twagithire Rhema Bible Training School Tulsa, Oklahoma ya Kenneth Hagin, na kuu nikuo twathomere miaka 2. During that time ni twakorirwo twirutite maundu maingi muno, miikarire-ini ya andu miikarire ya American people, uria maturaga, how do they relate with their families, na kuri yundu ciatukenagia muno uria okorwo ni muthuri relataga na mutumia wake kana relataga na ciana ciake. Riu tani kwanza ni undu wa frame of reference ira ndari nayo ya mukurire-ini wakwa muthuri utonekaga riu okorwo ni baba ndiamuonaga, ni very rarely tuonanaga nake. Riu ona maito tironana, no mikarire ya andu aya Americans ngiona me hamwe muno. I really desired that. Nikuo later on in 1999 tugikorwo na opportunity ya guthi Nigeria gutuika dean kurugamirira Bible College. By that time that developed hunger ya kumenya ati andu aitu Africa ni makunidi maundu maya njui na ndingeigira maundu maya more across the board, okorwo ni leadership, even secular leadership. In my days ona gutuika we manager wonaga mundu atuika mundu munene muno, ona
your subordinates ugakorwo wina matharau muno ndunaga tare andu wi mundu munene muno na matharau maingi maundu macio ngiona no kuruithioka guku no ngerie gucenjia andu na kumubundithia aria hingi korwo ngiona na leadership na kwinyihia ndukeyone wi munene ni tweciririe kana tukiona maundu macio ndo ma benefit andu aitu oko ni meikarire ya family maitu no mateithike tumabundithie oko ni arume tumabundithie uhoro wa gwikara na atumia okorwo ni atumia tumabundithie uhoro wa gwikara na athuri okorwo ni atumia na arume gwikara na ciana ciao correlate na tumitugo twingi rero twabe twikirie hanini tugicokereria riu no gutwika muhunjia riu na ndukwenda gutwika muhunjia muthini wagire guikara na kuu murimo nikini tuna makanitha ma murimo uria me mathaka na ugitwe itua ria guka guku bururi-ini na hihi maundu maria marahanika kanitha yaku witagwo Father's House Family Church kwina maundu maingi marathie na mbere ma kimucii guku bururi-ini ona thiini wa thi hihi mamwe mamo tukorwo tukimurika mathina ma kihumo kiamo ni kiriku na hihi mangiteithurano atia mwirori tukomba guikirio hanini muthenya wa umuthi tunyitanire na Pastor Victor Mwangi niwe mwambiriria wa kanitha wa Father's House Family Church mwena wa Ruiru agitutariria maingi mamwigi na ningi megie kanitha.